Atumia a rũrĩrĩ rwa Kabi moĩkaine na gũtuma mĩgathĩ na mĩcibi ya ciũma, no kando na gũtuma mĩcibi ya ciũma makoragwo mathukĩirwo mawĩra ma kũrĩithia, gũcina makara na kũrora ciana ciao rĩrĩa athuri maumagara. Nĩ ũndũ ũtũmĩte mũtumia wa gavana wa Kajiado Edna Lenku kũria thirikari gũteithĩrĩria atumia gwĩbundithia njĩra cia kũhũthĩra tekinoronjĩ nĩguo makahota kwendia indo ciao ona marĩ mĩciĩ-inĩ. Jina langu ni Edna Lenku, mkewe Gavana Ole Lenku. Tunajua kweli wamama wengi hawakupata fursa kufika shuleni, lakini wengi wao wameweza kujifunza kidogo kidogo na wameweza kujua kiasi. Kile kilicho ni kwamba kuwe na nafasi ya wamama waweze kutrainiwa ama wafunzwe zaidi kuhusu teknolojia hii ili waweze kuachwa nyuma. Watoto wetu waweze kufunzwa na ikiwezekana, partners wote ambao wako pahali walipo, ni vizuri mjitokeze pia, tusiache mtu yeyote nyuma, kwa sababu teknolojia hii imekuja na ndio pahali kila mtu anaenda. Kwa hivyo. My name is Grace Aitoti. I'm the Chief Officer Gender. Tuko na hii program ya Ushanga Initiative ambao tunasaidia wamama kuembrace the new way of doing beadwork. Unajua wakati wanafanya zile za kitamaduni, wakati mwingi hazipati soko. Wakati tunawasaidia kwa kuweza kupata hiyo new modern way of doing beading, na wakati wanaweza kufanya beading through digitalization, tunaweza kuwasaidia kupata markets and therefore wanaweza shona wakiwa pale mashinani, wakaweza kudisplay artifacts zao ama beadwork zao, na wanaweza kupata soko humu nchini na pia pande za Umarekani ama ughaibuni. Nĩ ndeto nyitĩtwo mbaru nĩ Wacuka Mathenge na kũria thirikari nene kwambĩka mĩbango ya gwĩkĩrĩra atumia intaneti mathoko-inĩ nĩguo mahote gũtwarana na mahinda. Ata ithuĩ ta atumia gũkũ Kajiado tũkĩrora mũno, atumia arĩithi aingĩ a wĩra wao nĩ kũrĩithia na gũtuma beads, na mũno mũno ona thimũ ici nene matikoragwo nacio, koguo no maremwo ona gũtuĩka digital tondũ makoragwo na tũthimũ tũtũ tũbambe. Niĩ hakwa ningĩũria thirikari mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, kũringana kwĩra president witũ, President Ruto, gũkũ mathoko-inĩ na centers rĩ, ona iria ciĩna kũrĩa thĩinĩ rĩ, mangĩhota gũtwĩkĩrĩra hubs ũũ atĩ mũtumia arĩ thoko no ahote kũgũra na kwendia, tondũ ithuĩ twĩ gũkũ macinani na anake arĩa twĩ nao na arĩa angĩ rĩ, nĩ makũhota kũmabundithia. Tuge ta haha Ngong'u, thoko ya Ngong'u, kana harĩa stage ya matatũ, mangĩtwĩkĩrĩra internet na Rongai na Gĩthĩria, atumia aingĩ nĩ makwambĩrĩria kuonio gũtũmĩra na kũhũra biacara na internet. Na kuona kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria airĩtu a rũrĩrĩ rwa Kabi magimaragio mũgarũ na wendi wao, na nĩ ndeto ĩkũmithĩtio na oho gũthondekwo watho mbunge-inĩ ya kaunti ya Kajiado ya kũregana na ũhoro ũyũ kaimana. Ndĩrarĩ mũmbunge wa kaunti hĩndĩ ĩngĩ na nĩ twahĩtũkirie watho wa kũregana na maũndũ macio ma FGM. Ũndũ ũngĩ mũnene nĩ atĩ nĩ gũkũnindi gĩthomo kĩingĩ mũno, tondũ ona tũkĩhĩtũkagia mawatho, ũmenye andũ aingĩ gũkũ marorete o culture. Nĩ tũkuga ũũ, no nĩ ũndũ wa society ciothe nĩ patriarchal, nĩ ũgũkora kũrĩa wathiĩ ijiji-inĩ kũrĩ athuri arĩa matongoragia makuga maũndũ maya mekwo gĩthiri. Koguo nĩ tũkũria thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra mũno kũhota gũthomithia andũ through machifu, village administrators, mahĩtia marĩa monekaga. Marĩtio hĩrĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia rĩrĩa rĩtabanirio mwena wa Ngong'u kanitha-inĩ wa Gathoreki, Kajiado ya rũgongo. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Ngong'u, kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa ngetwo Kahũra wa Warea.